Ororege fururi-ini utongirwo ni kimako thutha wa andu angĩ kunyitikana na murimu wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ nũrĩa ũtuthũrĩte kĩagago mabũrũri-inĩ maingĩ thĩ yothe. Good evening. President Uhuru Kenyatta nũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri yake ya mbere kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire augire atĩ rĩaya nĩ gatagatĩ ka 27 arĩa mahutanĩtie na mũrwaru wa mbere na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrarigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. We have since tested all 27 people at our National Influenza Center, and today we have received confirmation of 2 more cases of the coronavirus. The 2 have tested positive as a result of coming into contact with the first patient. Our health officials have already moved them into Kenyatta National Hospital isolation facility. The medical teams are closely monitoring the patients who are reported to be in stable condition and responding well to treatment, and this indeed gives us hope. Akienira mĩtaratara kugathĩkwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnatherema. Uhuru ningĩ nĩ athanire thukuru ciothe kuma cia mũthingi nginyagia university ikorwo ihingĩtwo gũkinyĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra arutwo kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. We have suspended learning in all our education institutions with immediate effect. Consequently, and to facilitate a phased approach, primary and secondary day schools are to suspend operations from tomorrow. For those in boarding schools, the school administration is to ensure that students are home by Wednesday, the 18th March 2020, while universities and tertiary institutions are to close by Friday, 20th March 2020. Oho nĩ athanire kũrũgamio gwa thabarĩ ciothe na mũno makĩria cia andũ arĩa marauma mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene, gũkũ akiuga no raia bũrũri wa Kenya tu megwĩtĩkĩrio gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na mũkana ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30. The government is suspending travel for all persons coming into Kenya from any country with reported coronavirus cases. Number 2, only Kenyan citizens and foreigners with valid residence permits will be allowed to come in, provided they proceed on self-quarantine or to a government-designated quarantine facility. This will take effect within the next 48 hours to cater for any passengers who may be en route. This directive will remain in effect for the next 30 days or as varied by the National Emergency Response Committee. Na warũgamĩrĩria makambuni matiganĩte makĩorio metĩkĩria aruti ao a wĩra marutĩre wĩra mũciĩ angĩkorwo no kũhoteke gũkũ ihoya rĩgĩikio kũrĩ Kenya gwĩthema gũthiĩ handũ harĩ na andũ aingĩ. Government offices, businesses and companies are encouraged to allow employees to work from home with the exception of employees working in critical or essential services. Na rĩu hahwĩrĩre kuo nĩ ũrĩa mĩtaratara ĩno yothe ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgathĩkwo ĩkũhutia ũtonga wa bũrũri gũkũ mũingĩ ũkĩũrio rũmĩrĩre maũndũ marĩa marerwo ta gwĩthamba moko wega na thabuni kana sanitizer, gwĩthema gũkuhanĩrĩria na njĩra nene,
gwitikira guthimwo ngĩigua ndariri cia mũrimũ ũyũ gatagati ka maũndũ mangĩ.